Asante sana. Ni twakena muno ni uria mwagitunyita ugeni na wa mbere tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe an opportunity ya gugiuka twaranirie na andu twaranirie muno uhoro wigie uigithia. Ni ndiramenya andu ni magutwetereire na njira nene muno niguo matuthikiririe tumere njira iria njega ya kuigithia na ni mitaratara iriku mundu abatarite kurumirira hindi iria araigithia migunda-ini. Nigetha mundu akumenye wega ri wega witamburukie. Okay, ni njeta kwa Amos Karori ni managing director Topcare Lands. Thank you muno. Asante sana. Reke tukigwa gwe chairman kwiragwo kahiga gakurugatia garagwo ni mai. Kwa na chairman. Uti na uru. Yes. Ni na ni njetagwo Peter Gichuke kana Peter Mupuri Gichuke. Niguo. Reke njuge ni chairman wa Topcare Lands na reke njuge oria wagweta kahiga gakurugatia garagwo ni mai. Ni ngoretwo stiarite Topcare na njira ina wigiriki munene muno na njira ironania twagiriwe kwendia migunda na njira ihana atia. Koguo me as the chairman when waigwa kiugo chairman ni muikari gite na ni mundu uria ucuthagiriria kona haria hangire thina haria maundu macio mothe riu ni ngoragwo ngiruta maundu macio mothe. Karibu sana na niwega ni undu wa gwitikira ka mundu gutwe MD ndukiambiririe mukoretwo atia gukoretwo kuhana atia. Ni tuthiete wega Mr. Njoroge wa Githiji na kuria Topcare no turaruta wira wa gukiendia migunda na otoria tukiugaga twendagia migunda genuine. That is our bottom line. Niguo twambaga gutigirira mugunda uria turendia ni genuine na njokerie muthikiriria na mwiroreri witu ngatho tondu nio customer itu. Njoroge tukoretwo tukiadvertise guku for more than 3 years. Koguo andu aingi meroragira inoro nio customer itu ndimacokerie ngatho muno tondu ona riria tugoka haha tukoraga matwetereire kuria Ruiru na ni tugikoretwo tukimaserve na tugaki monia njira iria njega ya kuigithia na tugakimenderia indo njega na ni makenaga muno ona he hindi turerigite gukorwo twina breakfast ya aigithia aitu atene matirokite tumenderie na ni twagwetire tu interview iyo ingi barokite twaranirie matwire kana no maraka tucoke tuge celebrate kiria twamerire maigithie yini bwana CEO Macharia ni muroka hindi no ona tukiaragia horo wa migunda kukoretwo na andu angi mamomoreirwo ginya micii yao aba makaingatithio kuria makoragwo ginya ugatuma undu ucio o affect ginya real estate industry. Your first reaction kana uria ngamba kuga kuringana na uria muonete andu acio makimomorerwo ngwiciria bica irari njuru muno. Okay. Mr. Njoroge uhoro ucio ni wama na ni mandu aingi ni mahutetio na riria njiraga ha Mr. Njoroge he kiugo ndakwirire na no nyende gugicokera ringi ni nderire mwiroreri atiriri oko he kindu ngigura na ndukuwe ni mugunda indo cingi ciothe ugoraga ugakuwa no mugunda ugoraga no gautiga ha ugautiga haria ona ungikora ngari na milioni 50 ukugura no mekuwe no mugunda ndukuwaga undu ucio urakwira atiriri tondu mugunda ndukuwaga ri tau na andu aria magurite Topcare ona aria maragurire ira marokire marariha Mr. Njoroge na ni ndina taito ni twina mugunda na maratune mbeca ciao undu ucio urakwira atia undu ucio urakwira atiriri mugunda no ngobatie wike due diligence ya iguru muno Mr. Njoroge tondu nduraukuwa koguo thaisi kuhanogo Mr. Njoroge kiringira mwiroreri no uria tukoretwo tukiuga for the last 3 years mugunda ni due diligence tondu mugunda nduraukuwa koguo nituku eliminate muno uria ratwirorera na tumutaririe makinya na mitaratara aria fatia kurumirira akigura mugunda tondu mugunda no gwatangikuwa niguo ndeciria MD na yake kindu ngiongerera ati andu acio raigwa amwe maraigaga nginya matire na maratathi ma mugunda ri niki na utiganu wa maratathi macio ni uriku. Okay hindiria ni ndaiguire hindiria ni ndaiguire ndeto ya kumomorerwo ni ndaiguire ruo ruingi muno ngoro consider ni mundu wigithitie ni mundu wacokanirie mbeca ciake toria chairman akwiraga ati mundu riria araigithia ringi ni retirement ringi ni mbeca akombete ni tubeca turia turite acokaniririe it is a lot of pain na tukire niguo ginya tuthomithie mwiroreri witu atiriri
ubatarite gwika atia niguo ndukanekore in such a situation. Niĩ nĩ hunjagia Mr. Njoroge na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hosea 4:6 yugaga atiriri ati andũ akwa nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmenya mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra rĩ ũkĩgũra mũgũnda rĩ rĩngĩ no wage gwĩkora situation inĩ ta ĩrĩkũ teyo rĩu indo iria very important thĩinĩ wa mũgũnda kana documents iria iheanagwo na nĩ ikoragwo very important nĩ iria iheanagwo nĩ thirikari. Ta rĩu ithuĩ mĩgũnda itũ ĩrĩa yothe twendagia tuheanaga title deeds, tutiheanaga share certificate. Tondu certificate ri ni kuhe iheanagwo ni mwendia. Ti document ya thirikari. Iyo ti document recognized ni thirikari. Correct. No ithuĩ tuheanaga title deed. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroka kũgũra mũgũnda o wothe gwitũ any project atũria atiriri project ĩno ri tandarĩria due diligence ĩrĩa mwĩkĩte yayo bado tumurutagira maratathi tuhetwo ni thirikari ma kuonania mũgũnda ũcio nĩkĩ nĩ mũtheru. Sachire ti ithuĩ tuheanaga ndeanagwo ni kambuni ehanagwo nĩkĩ nĩ thirikari. Green card ĩrĩa tu requestaga through marũa ma wakiri ri onayo no thirikari ĩkaga atia na nĩ ikoragwo nginya na siru ya kuonania ati yumite kuri thirikari. So all the documents iria tuonanagia nacio ati mũgũnda witũ nĩ genuine ciko ciumite kuri thirikari. Chairman no aigua horo cio ni horo rahutia andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ matirĩ mamenya nginya mũtaratara wa mũndũ kwĩgĩra maratathi ta macio. Mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda kwanyu taru nĩ tuge ndĩramwona rita rĩa mbere ndakenio nĩ inyuĩ nĩ ngwenda kũgũra mũgũnda gwanjia ha. Rĩu rĩ mũtaratara wa mbere wa kũgũra mũgũnda reke njuge nĩ woka gwitũ. Yes. Woka gwitũ tukwamba gũtwara on site wone mũgũnda warikia kuona mũgũnda rĩ nĩguo ũyũ rĩ na reke njuge atiriri tutikũrĩhagia kĩndũ kũndũ arathi ngone iyo nĩ budget yanyu ya Topcare. Iyo nĩ budget itu ya Topcare. Koguo rĩ mwĩrori hihi ũngĩenda gũka rĩ ona ndagũke ati kũgũra tu rĩ nĩ oke arore one mũgũnda mũndũ are nĩ ndathi nĩ ndona nĩ wona nĩ Joska nĩ Joska kana nĩ Juja farm wona mũgũnda ũcio rĩ nĩ tu yani wauma hau nĩ gũthi wĩke search gwa thirikari. Tarĩu akorwo nĩ kũndũ ta Joska nĩ gũthi wĩke Machakos, akorwo nĩ kũndũ ta Juja farm nĩ ũgwĩka Ruiru. In fact registry ya Ruiru rĩ ĩrĩ o hau ya thirikari nĩgetha ũthiĩ ũrore atirĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa Topcare. Ngithi gwĩka search rĩ ũkũhe kĩna nĩgetha kĩrĩa ngũkũhe rĩ wona wathi mũgũnda-inĩ rĩ akorwo plot ĩrĩa ũrenda nĩ number 6 ngũkũnengera title ya number 6. Nyuĩ mũgũnda wanyu ũkoragwo to matha title mũkorwo mũtinagĩte na mũgekĩra title. Tũkoragwo tũtinangĩtie kamwe. Akorwo mũgũnda nĩ wa plot 40 tũkoragwo na 40 titles. Yes. Koguo gũka ĩrĩa wacagũra rĩ tũkũhe photocopy ya title ĩrĩkũ ũthiĩ tondu ndũragũra mũgũnda wothe Mr. Njoroge ũragũra kĩ iyo wa select ũyũ wa select. Aya wauma hau rĩ ũgathiĩ na title yo photocopy gwa thirikari o registry. Wathiĩ kwa registry rĩ ũgathiĩ ũgeka atia ũgeka search ũkona mũgũnda ũcio rĩ nĩ wandĩkĩtwo Topcare. Tondu ũngĩka search wone wandĩkĩtwo mũndũ ũngĩ rĩ ndũbatarĩte kũgũra ura he andũ maugaga ura kana ũmarwo ũngĩmarwo nĩ wanyita na hau no ngiuge nĩ ndĩra sympathize mũno na andũ acio marĩ kũrĩa Mavoko tondu hihi poleni sana na no ndĩmere my sympathy no ndĩmere atirĩrĩ kũhĩtia nĩ mahĩtĩtie no rĩu tũkĩte nĩ ũndũ wa kwenera itemi bũrũri wĩ wothe. You see nĩ ũndũ wa mistake teo ĩrahandĩkire na kũu kĩrĩa na kũu Mavoko twenera itemi bũrũri wĩ wothe nĩgetha mũndũ rĩ ndakanate mũgũnda wake. Nĩ tũraiguithania nĩguo tondu korwo andũ acio mũndũ nĩ athire eke search nĩ akuona atirĩrĩ mũgũnda ũcio rĩ wa mbere nĩ wao ti woyũ ũratwenderia ti woyũ ũratwenderia. Haya njoke njuge atirĩrĩ Mr. Githinji weka search nĩ wona mũgũnda nĩ wa Topcare wandĩkĩtwo Topcare wĩna gĩtũmi kĩngĩ gĩa gwĩka green card ya kũmenya mũgũnda history of that land. Wari wa Njoroge ũgĩũka kũrĩ director ũgĩũka kũrĩ niĩ ũgĩũka kũrĩ ũ are we together. Koguo rĩ nĩ wamenya history ya mũgũnda ũcio from the word go ũrĩa ũthiĩte. Haya wauma hau rĩ nĩ wega ũkaranĩria na andũ itũra ũkamoria atirĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ watari atia. Tarĩu kwĩna macibũ kwĩna wazee wa kijiji kwĩna andũ itũra gũtirĩ mũgũnda ta ũyũ nĩ wao
Taru na mugunda wanyu uri uri gicagi-ini Mr. Githinjiri. Andu a itura ni moi mugunda ucio ni wao. Ani moi ginya gacira kana. Taru we ukigeria kuthi kwendia na mugunda ucio ni wa baba wanyu ri. Eti ni wao. Ni wa baba. Ni wa baba wanyu ri. Andu mathi itura ni magura. We ndukenderio ni Mr. Githinjiri. Mugunda ucio ni wao. Ni wa baba. Ni wa baba wao. Sawa sawa. Warikie gwika uguo ri. Wathi kuria macinani ri. Ucoke riu ningi uke. Woka gwitu ri. In fact ona tutiamba gugwitia mbeca. Tondu ungikorwo we uragura cash tuge ni uroka ni nenda kugura cash twire atiriri we uthi uige mbeca bengi ithuĩ twambe tũkũgarũrĩre title nĩ twambĩrĩirie mũbango ũcio in fact Kenya ng'ima nĩ ithuĩ twambĩrĩirie that plan ya gũkorwo atĩrĩrĩ mbeca no uige bengi nĩ tũraiguithania uthi negere bengi mbeca ithuĩ twambe tũkũgarũrĩre title yũke rĩtwa rĩaku Mr. Githinjiri yũka rĩtwa rĩaku rĩ uthi wĩke search wone kweli nĩ yoka rĩtwa rĩaku nĩ wathoma maũndũ mothe nĩ moka rĩtwa-inĩ rĩaku tũcoke twĩkĩrĩrwo mbeca nĩ bengi koguo no njĩre atĩrĩrĩ haha mũndũ wothe ũretigĩra kũgũra kĩa ndagĩka ĩno ndũgetigĩre thiĩ gwĩ bengi kana sacco thiĩ mbeca uige sacco kana uige bengi-inĩ bengi ĩkaniricĩra mbeca icio gweka atĩa yeka due diligence tondũ bengi nĩ ũĩ na nĩ ngũgarũrĩire title bado ũkĩgũra na bengi rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ bengi nĩ ĩkaga due diligence ya igũrũ mũno bengi ta rĩu andũ acio mathire kũrĩa ndirekiuga nĩ mahĩtirie no nĩ tũrageria kũrũnga kĩ andũ aya angĩ rĩngĩ mangĩgĩkorwo mena kĩndũ ta kĩu wauma hau rĩ ithuĩ wa mbere nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ aikare kĩa-inĩ gĩake urutete ngirigana rimwe uikare urutete deposit uikare kĩa-inĩ kĩu gĩaku koguo rĩu macio nĩmo makinya marĩa twĩkaga atĩa mũrea tũrũmagĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra mũndũ ũrĩa na hĩndĩ ĩyo twakũhe waruta mbeca ũthiĩ ũikare kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ mũgũnda-inĩ rĩ you are free to ask any questions kũu no urie cibũ no urie wazee wa kijiji na hĩndĩ ĩyo urutete ta ngirigana rĩmwe koguo na kũngĩkorwo kwĩna mistake ya mũgũnda rĩ nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmenya correct are we together correct atĩrĩrĩ bwana chairman ndĩrenda tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo CEO rĩ nĩ ndaigua ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mũtaratara ũcio wa mũgũnda nyinyi nĩ mwĩkaga due diligence mũtarĩ mũragũra mũgũnda okay ithuĩ Njoroge tarĩu mũgũnda ũrĩa tũrendia mĩgũnda ĩno originally ti atĩ nĩ itũ atĩ twanĩirwo nĩ aciari ona ithuĩ no kũgũra twĩkĩte atĩa ti atĩ yarĩ itũ atĩ kuma tene atĩ nĩho tũrendia ona ithuĩ nĩ kũgũra tũgũrĩte no itanacokia kĩũria kĩu Njoroge rĩ tondũ nĩ ndona ciũria no iroka nyingĩ mũno nĩ ngwamba gũtarĩria mũgũnda twĩ naguo wĩ wa Joska na ndari ũngĩ wĩ Juja tondũ ndona ngĩũrio nĩ andũ aingĩ ũhoro wa mũgũnda ũyũ ndatarĩria tondũ ciũria ciothe tũtikũhota gũcokia rĩ heane namba mahũre studio ĩrĩa ĩngĩ haya twĩna mũgũnda wĩ Joska wĩ Joska rĩ ũgũthiĩ handũ hetagwo Ndovo-inĩ kuma Joska gũthiĩ hau mũgũnda kuma Joska na ndĩrawona nĩguo na nĩ mũirige yes na nĩguo ũyũ ũyũ nĩ wa Juja ũyũ nĩ wa Joska haya mũgũnda ũyũ rĩ kuma Rwai rĩ bara ĩyo ikũrũkĩte ũguo rĩ ĩtagwo Kagundo Road waikũrũka nayo gũkinya handũ hetagwo Joska wakinya Joska rĩ ũkũingĩra thĩinĩ kidogo handũ hetagwo Ndovo-inĩ wathiĩ hau Ndovo-inĩ rĩ we hau Ndovo-inĩ wathiĩ 3 kilometers kwambia hau Ndovo-inĩ Ndovo-inĩ nĩ shopping center nene mũno wathiĩ 3 kilometers twĩna mũgũnda tũrendia 395 ĩyo nĩ cash 395 no ithuĩ Njoroge rĩ ũhoro wa thogora nĩ twaranagĩria tutikoragwo atĩ na marĩhi fix tũtikoiga atĩrĩrĩ okorwo ti 395 cash rĩ tũtigũkwenderia tugaga atĩrĩrĩ ũkana ngirigana rĩmwe woka na ngirigana rĩmwe rĩ icio ingĩ tũkarĩkanĩra ũrĩa ũkũrĩha tondũ muonere wa andũ wa mbeca Njoroge ndũiganaine kũrĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ kũrĩ mũndũ onaga mbeca mũico wa mweri koguo muonere wa mbeca wa andũ ndũiganaine mũgũnda ũyũ tũirigĩte tũgekĩra perimeter fence na concrete post wĩ wothe tondũ nĩ mũgũnda mũnene tũgacoka tũgatũra maĩ ma borehole maĩ maya tũgatambia o kĩa-inĩ kĩa mũndũ maĩ mau tũgaservice mũgũnda ũcio wothe ma borehole na maĩ ma borehole Mr. Njoroge matithiraga tondũ twĩna ta wanene mũno ya maĩ twakĩte kũu nĩgetha maĩ mahũrwo ma pampo tũkaiga storage-inĩ koguo nĩ kuga mũgũnda ũyũ ndũkaga maĩ rĩkana rĩ na mũgũnda ũyũ nĩguo ndauga nĩ 395,000 only na tũrauga ũmbuke na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũrĩkanĩre na ũcio nĩ Joska
kune Joska juja na kuore tuna mugunda wa turadia 495,000 naguo mugunda wa wa 495 ri kuma haria shopping center ya Athiiri is just 1 kilometer na farafara ya kuma Juja farm guthie Athi nirekirwo rami koguo ni ungigura mugunda uyu wa 495 ugukorwo we only 1 kilometer from the tarmac Mr. Njoroge ekuheane namba ya thimu nigetha mundu ungienda guka kuona ti kugura mundu ungienda guka kuona to turayara mundu atiri abauke wone atiriri ni waiganira uguo ndirauga niguo uguo ndirauga kwina mai kwina mo hura namba eno 0708 000 999 0708 000 999 obuka site visit umuthe kana rucio utora mugunda-ini uyu wone uguo wothe ndiragutariria na twambanie nawe thabari ya kwigwatira mugunda arafu Mr. Njoroge gutire mbeca nini niguretwo ngikwira atiriri to nginya ngoro na mbia ciothe taru he mundu urauga atiriri ndie na ngiri gana rimwe no ndi na ngiri 50 umuthi no wiki ino ngikana mwisho wa mweri ri no nyone mbeca ki no nyone mbeca icio ingi ukana icio nginya 50 gutire mbeca nini uketwambie nawe thabari ya kwigwatira mugunda arafu he kaundu chairman yaugaga title deed na no nyende kuongerera Mr. Njoroge how tukinyetie stage ya mugunda ri ate twina title per plot ucio ti undu muhuthu taru thabari ya mugunda ucio kuma rira twawurire is 6 months ni mieri 6 taru gukinya mugunda hau ate tina mweri umwe kana muthenya umwe tukagura mugunda kuma retwa ria mwene ugoga Topcare tukaruta tu subtitle yoka hakuhe mieri 6 mundu ra turendio muthi ucio turuga wina subtitles twambire na ugo thabari ta mieri 6 yathirire koguo ni thabari korwo ndaihu no ithuĩ tukorwo tumĩthiĩte mbere nigetha mũgũri okari kana client witũ okari no kũmũtransfera mũgũnda MD hekiria kĩrathiĩ kĩumĩragia wanjĩra atĩ mũndũ angĩkorwo na yandũ ũrĩa mathũkũmaga mbeca cia o mũthenya no mũndũ ũcio ndagĩta gũcokanĩria mbeca ciake ndaigua nĩ gũtirĩ mbia mũraira na gũtirĩ mũndũ mũraira ona wothe nĩ anyu undu uria twikaga mundu riria oka kuria office-ini reke ndarĩrie ga process hau hanini mundu oka office-ini ri okaga tukamba tukaraniria nake ona atanathie mugunda akamba agatwira atiriri ni budget yakwa ri ndihariirie na mbeca cigana ona ndenda kia kihana uu na ndina mbeca cigana ona agagitwarwo kia kiria areka atia kirafiti mbeca iria angihota kuriz haya kumanagia na hau agatwarwo na akauma mugunda na ageka atia na agagiuka riu okari tugaikara thi nake akatutariria atiriri ni mbeca ciakwa ndicionaga uu niguo nguriha koguo tugithondeka agreement tuguthondeka on basis ya riri ya uria onaga mbeca no atwire atiriri ni ndirihaga o muthenya ni ndirihaga after 1 week ni ndirihaga after 1 month ithuĩ tutikoragwo na riri na a fixed mode of payment ati no muhaka ringi o mweri uri he mbeca fulani tukaga tukaraniria tukaiguithania na ni tuhotaga ku accommodate client aingĩ muno tondu kuma turugurie mutaratara ucio wa guthikiriria everyone tukaigua atiriri akuhota kuriha atia ni andu aingĩ muno ni mahotete guko ona mundu uria thukumaga ngiri imwe muthenya ugakora ni ahota gwika atia kugura kiea yini haya chairman ni hindi ya wothe wanoka hahekio ukoragwo gitindo insist gitagwo genuinity niguo ati kugura kindu uramenya ati kindu giki guti mundu kaima na thomera kwira atiriri mugundo uyu tondu wenderio ni wakwa niguo iti waku yes nie Mr. Njoroge ona kono urege kunjuria kiuria kingi ukanjuragia kia genuinity waikaikara ukanjuria kia genuinity correct to nie thia nguite bendera ya genuinity ati bendera ya ki genuinity ya genuinity correct why tondu riri nie ni njugua ruo muno ringi mundu acevite mbeca miaka mingi miaka 10 unginake ri ni roni akuite unginake ri ni retire araheirwo ni uramenya Mr. Njoroge mundu ate mbeca ciake mbeca icio ciake ciora ni agia na kindu ndagitari maugaga turauma meciria-ini make mundu ucio ri ni gukora atiriri uria ararutaga wira teneri ndakuruta uguo tondu arariha roni rwa kindu kiorire mundu ucio ri uria aratungataga ciana ciake ri ndagucitungata uguo mundu ucio ni agia na kindu ni atuika downgraded niki tondu taru for example mundu hetwo retire ri na rutete wira ya miaka 40 ri na mbeca cia miaka 40 ni ciora ri agugicokerio no miaka 40 correct
nigetha kirute wira ritari are we together koguo ri nie njugaga ona korwo ni kwage maundu maria mangi mothe kwendia mugunda is my passion na ni undu wa kugitira taru for example ri atetiri maragiriria andu niguo kana tiguo niguo nie hakwa ndire muteti wa gisiasa ehi nie kiria ngai njiguaga heire thiini wa ngoro-ini wakwa ri ni riri tubeca tutu twa mundu uyu uhetwo retire ri tubeca tutu mundu asevete ihinda iraihu ri nditugitire correct ni turaiguithania yes na nikio tariu ona ngethie kugura mugunda ni thiaga ndina guya muingi muno ni tugithi kugura mugunda tono mwakarora atiriri mugunda uyu ri mundu uyu ni agakorwo ho thutha wa miaka 30 mundu uyu ni agatigira ciana ciake ni agatigira ciana ciake tariu Mr. Githinji ri maybe miaka eguka ri ndirakiuga ni kuhuruka na ihenya no ningi riri rahuruka for example ri riria itaga kurwo kuori kuri andu magaikaraga migunda maugage ati migunda yo ni Topcare wa maheire iyo niyo the goal ni turaiguithania taru nie ni ndiraiguire kana riu taru andu aya marari kuria mwena wa maboko no njugi atiriri andu acio ri nie ni ndiracakaire na ndiraigua ndireciria mundu ucio uri areciria ni turaiguithania taru for example ri na no njugi oguo ri ringi ku maboko gutiga mundu wigerete ngero kwaja no mnyaru hare haroka thina marauga atiriri na no nyende ona either chairman kana either MD kana CEO mongerere ati marathomaga wato masachire yani kali toria mundu urakwenderia still kone ndirahota go solve that problem ino ya gutuma search taru for example ri no njugi atiriri na no wega kwainira iteni he kaundu goka meciria-ini there's a difference between a certificate and a title deed tondo cio matia na title matia taru kuri andu marauga atiriri andu acio mari na title deed matia na title deed heanagwo ni thirikari correct no certificate ri ni mundu wiyandikagira ni turaiguithania taru Topcare no tuyandike certificates na tuhe andu no kiria title deed no turi hegwo kibandi ni thirikari etiguo na ni kindu legitimate na mundu ndangicabira ki title deed that's why I say ona thie kundu uigue warnings taru ko mavoko ni turaigua atiriri ona mbere ni kwa thecheririo kibau ya kuga atiriri mugunda uyu wina dispute na ndu no marathi na mbere na gwaka etiguo to no ni ucio ni ararugamia nyumba ihiga na we ukarugamia ki yaku ni turaiguithania koguo ri no njuge atiriri Topcare kindu kiria twapaka kurora muno ni miri ya mugunda the history of the land kuma kiambiriria-ini tondu miri niyo iri na bata na customer oka gwituri ona ithuĩ ndagatwĩtĩkie ihi nĩ oke nake atũthuthurie ithuĩ na athuthurie mũgũnda ũcio we mwenyewe aũthuthurie ndakaigue ũrĩa niĩ ndĩramwĩra nĩ mũthu ihi onake nĩ agĩe na diligence yake na athiĩ nginya itũra na athiĩ maũndũ macio nĩkĩ CEO mũndũ aratũbeca rĩ kana na mbia handũ rĩ nĩ ignoraga tondũ tũ red flags tũ twakwaga gwĩka diligence yo chairman araiga kana mũndũ na mbia ndenda akwĩrwo ndatarĩkaga rĩu kĩrĩa ingiuga Mr. Njoroge na ona itanacokia kĩũria kĩu tondũ kũrĩ andũ marauga matinanyita namba wega ekundi macokerere njoke ngũcokerie namba itũ ya ĩrĩa ĩrahũthĩrwo studio ĩrĩa ĩngĩ nĩ 0708 000 999 nĩgetha ciũria iria tũtagũcokia ciũrie mwena ũrĩa mũndũ enda gũthiĩ site visit ahũre thimũ mwena ũrĩa 0708 000 999 ekunjokio kĩũria gĩaku Mr. Njoroge Njoroge harĩa tũkinyĩte tondu chairman nĩauga source ya mbeca ici mbeca ici rĩ usevete na kahinda karaihu muno akorwo ni savings tondu ni mbeca cio Njoroge nĩ nyingĩ tondu kĩarĩ no ũguo twende kuma 395,000 nginya 1.6 million hau aikowe na 395 nginya 1.6 million Topcare nĩ kuona kĩa ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩrĩrĩ mbeca ici Njoroge nĩ nyingĩ muno 1.6 mbeca nini hau no nginya okorwo ni savings usevete na kahinda karaihu kana nĩ pension urutĩte wĩra mĩaka 40 mĩaka 30 mbeca ici rĩ nĩ roni wa komba ũkũrĩha nĩ mĩaka mĩingĩ mũno koguo rĩ advice yakwa nĩ rĩrĩ ekũgwakinya kũgũra mũgũnda rĩ tondũ ũtekete time nene mũno gũcokanĩria mbeca ici rĩ rĩu hurũka ũgũre mũgũnda kahora ndũgateng'ere
Mr. Njoroge uhuruke ugure mugunda kahora wekire due diligence ithu Topcare tutikaga due diligence ugikira customer ithu twikaga itu tukigura mugunda uriku customer niwe ubatie kuwekira due diligence yake uyu urenda kia koguo ri nĩndauga harwa site visit citũ cigwo ndagĩka o yothe nginya arĩa magũka toma o rĩu ũngenda nginya gũka ofici-inĩ citũ o rĩu tũka ofici-inĩ ya Rũirũ no ũke ũthiĩ wone mũgũnda site visit tũtũirehagia na namba ya thimũ nĩ ndaheana ya 0708 000 tafadhali uria kiuria mwena uria ungi tondu haha mathaa maitu Njoroge MD tajira atiriri wajira mwina mugunda Joska na mwina mugunda Juja uyu wajira wa Joska muredia atia turedia 395 na kuma 395 uthi twambatite twina 595 twina 795 twina 850 igathi ambatite uguo kuringana ni hamugunda amenitiri taru ucio na amenitiri taru ucio wa Joska niki gituma ndi ugure taru ucio wa Joska ri number 1 ni mugunda tuirigite tukairiga na concrete post gitumi gia tuirige na concrete post ni gutigirira atiriri ona waikara miaka igana ugakora gitigabutha then tugacoka tukabrand mugunda ucio tuka uhakarangi witu pink and green niguo ku identify atiriri mugunda ucio ni wa Topcare ona itura riu ni riuikaine atiriri Topcare niwe hakaga rangi uriku uyu then tugate mabara wega na tugaci tua accessible atikia-ini giaku ni ukuhota kuthie fara thondeke wega then from there mugunda ucio ni tuturite mai ma borehole ucio we Joska na ni mai ma cubika ni mai matheru ni mai matheru niguo gutigirira atiriri kwina constant supply ya mai hindi ciothe kuu ati ungikorwo ni ugwaka kana ni ugwika undu ungi wothe urabatara mai ri it is very possible na migunda itu ri toguo CEO atariirie ri twambaga kumihariria na ndana kwira uguo twambaga kumihariria tukairiga tugeka atia bado tugikaga process iria cibatarite kugarura kuma kuri mwene ugoka ritwa-ini ritu tukahariria mugunda ugakinyanira niguo twendie ithuĩ tutiendagia mugunda utari witu ciama nira njira horo wa Juja kwanja muthite muno mwe FSK Juja riu ndeke no twi phase 50 muthiete hena mugunda ucio mugura mugunda ucio wa Juja niki okay riu ri mbere ni ndirageithia andu a Juja gwiciria andu a Juja ni marathiĩ rorera na salimia sana na njuge Ngai amurathime ni undu oguo mutwitikiritie kwiukorwo turi itura-ini rianyu na tukendia kwa hinda iraya riu njuge atiriri twi 50 na turauga we at Jubilee 50 years 50 projects kuria Juja na reke njuge atiriri migunda itu to ni tuirigite yothe ri nega korwo ina rangi wa green and pink andu a Juja ni moi migunda itu in fact ona ni maugite atiriri na ndira macokeria ngatho ati ni twarahurite itura ria Juja na njira nene muno no ndu cio ni urangenia to ni turatwara ginya uria yani uhoro wa development machinani taun twejete parapara nyingi muno ku Juja tugateithania na MCA wako tugateithania na MP wako asanteni sana na leaders ako Juja farm na reke njuge atiriri uria ndumeragwo atiriri ground irari atia andu aria mangeria uhoro witu ni andu a Juja farm uria kuragio ground iyo irauga ate tigare withui just go to the crowd wone migunda yo twikite atiri andu ni makite they have built okay mugunda ni wa Topcare mugunda ungi ni wa Topcare then on that note ke njuge atiri Mr. Githinji taru migunda itu ni turimagira muno na njuge atiriri ini uramenya mugunda ni waragia uramenya uguo Mr. Njoroge mugunda ni waragia mugunda waragia tiriri reke kwire mugunda ni waragia mugunda waragia tiriri taru mugunda ngikoti waku ona thutha wa miaka 20 no ukaria no kera mwene mugunda taru for example mugunda wanyu uri uri gicagi-ini ri mungiteta ito didi ri mutingengatwo kuu ni mundu acha etiguo to mugunda ucio wanyu ni uraria ukauga atiriri ithui turi a Njoroge are we together kugu no njugia atiriri mugunda uhana thangari ta ungihumbira thangari uhumbire uguo no gucoka ikiatia ikure so what I meaning is mugunda no ukaria ona thani thwa miaka 5 ako ndwari wa mundu ucio ri no ukaria ona ko ni miaka 30 no ugeka atia no ukaria njuria atiriri mugunda uria we uikarire ri thutha wa miaka 20 ri ukaria atia are we together na indo ni andu ndira safe aba wike due diligence njega ona ithuka tuthuthurie turie ciuria ciothe maundu mothe thie gwa thirikari nigetha witikire kugura mugunda nau
thank you muno reke nĩ mathaa maitũ nĩ mathira ũgohoro handũ-inĩ ha andũ aya angĩ tondũ rĩrĩ handũ-inĩ ha ithuothe rĩ uge ũhoro na ũgĩtũtĩria site visit turoka thank you muno Mr. Njoroge nĩ ũndũ wa gũtũ host gũkũ njokie ngatho kwĩ mũroreri nĩ ũndũ wa kwĩrorera na njuge nĩ thank you muno nĩ ũndũ wa my fellow directors nĩ gũkorwo makĩrĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ magĩtũtarĩria ũhoro wa uria wagĩrĩirwo kũigithia mũgũnda na njuge twĩna ofici kũrĩa mwena wa Rwai onakuo andũ arĩa makuhĩrĩirie ofici ĩyo no mathiĩ hau Rwai we have an office na also our social media platforms they are very active ungi text kana uingire ni ukuna project citũ ungiingira topcare.co.ke ni ugutuona na wone project iria twina cio ndona mathaa maitũ nĩ mathira no CEO na mathaa maitũ nĩ njiĩte mathaa mene kiugo kĩmwe tu nĩ ũndũ wa kũrĩkia okay ona nĩ ngahĩtie nĩ kũrega kũrekeria nĩ tondũ ndikwarĩtie Mr. Njoroge na nĩ kwaheri yes kũheana namba ya thimũ itũ nĩ 0708 ũrie kĩũria gĩothe aiko nginya mwĩna kĩama niĩ nĩ thiaga ciama-inĩ ngacitara eku tondũ nĩ igerire ko Mr. Njoroge ndũkanenge itawicĩte thukuru ndathomagĩra etagwo Kĩgumo Bendera High School Demavish Success na ngeithia Mr. Thuku nĩ mwarimu wake Mr. Kou na Mr. Kiai wishi mathukuru mothe success makĩambia igerio thank you muno ĩtĩkĩrai matũrekerie hau na no mũka rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ matũrĩcaria ithaa rĩgima ngwĩciria ndĩrĩa director na Brenda nĩ tũthondeke ithaa igima tondũ nyuĩ content yanyu nĩ nyingĩ mũno na ithaa rĩmwe rĩreka that stingĩigana mathaa maitũ nĩ mathira njĩtĩkĩria ndĩkĩrie hau okay no he kiugo ingĩagweta kĩmwe tu nĩ tũracokeria Ngai ngatho oguo tu thank you muno asante nĩ wega muno thank you muno nĩ andũ atheki tuma na CEO wa kambuni ya Topcare etagwo Macharia tuma na Mr. Peter niwe chairman na tuma na Amos niwe MD a kambuni ya Topcare tukwaragia ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda na nĩgua namba yao nĩ makũnengera ya thimũ ngĩra kwaranĩria nao nĩ ũgũthiĩ no makore kũrĩa kwa office kũrĩa Rũirũ newe ngĩkoragwo kũrĩa mwena wa Rwai ndenda gwĩta Kamau nĩgetha moke na deputy governor marĩkania njokerie na Margaret Ngena tukĩaria ũhoro wa wĩrutĩri na wĩheani thiĩ na mbere na ikarane na ithuĩ tukoragwo gaciara mahatha kongithagia mothe tũracokereria thĩra kĩrĩa gĩtarĩ kũraya Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church